Breaking news iria ciatiga akenya mathamĩtie kanua na kũmaka mũno nĩ atĩ rĩu Karangũ Mũraya nĩarĩkia kwanĩrĩra na kwĩra akenya atĩ thutha wa Triza kũra kwa Esi thikũ igĩrĩ thiru, rĩu arĩ gwake mũciĩ. Karangũ arĩtio kũgerera page yake ya Facebook gĩ-quote ũrĩa andĩka: "Month of May, please behave, don't be like February, I have suffered in these streets." Na nĩ ndũmĩrĩri yakania rũrenda rwa Facebook mũno, aingĩ makiuga Triza nĩ angĩrerete tata Esi agĩcoka gwake, kuona mũndũ ndaringithagia mũrango akiuma. Mwĩroreri, before ngũthomeire imwe cia ndũmĩrĩri cia mafans, ririkana hau kabere Triza nĩarutĩte mũkana na mũrũgamo wake atĩ we ndagacoka kĩhiko-inĩ gĩake gũtuĩka mũtumia wa kerĩ, but now nĩwe ũrecokirie kũu aumĩte. And now these are the comments of fans. "Nowadays you are achieving a Gen Z fellow millionaire, yani something waxed like lack of importance." Fan ũmwe nĩamũria, "Bibi yako wa kwanza ako wapi?" Na Karangũ nĩamũcokeria na kũmwĩra, "Ako kwangu." "Treat her well, please. She may not be perfect wife, but for your future generation, please protect and care for her. May she never come back to these streets crying. Count it as a win, but take good care of her. If you hurt her again, it will be worse than before. Please take good care of her." Karangũ Mũraya, thank God Almighty you are going through all this. We may call them love, drama, we may call them trails, we may call them all sorts of names, but remember, God Almighty has you in his holy hand. Please never forget to pray and thank him. May God Almighty bring you and your family speedy restoration and protection. You are covered by the precious blood of Jesus Christ. Na mwena-inĩ wake Gĩthaiga wa Cai nĩarekeire ndũmĩrĩri onayo yatiga akenya na ciũria nyingĩ, gĩ-quote ũrĩa andĩka page-inĩ yake ya Facebook: "Sisi kama timu ya chai twasema Mungu asanti na twaomba awalinde na awapiganie na familia yao siku zote. Na wewe ndugu yangu, Ngai akũhe ũgĩ ũramate andũ aku na ũtũre ũmenyaga huyo ni dada yangu, na angĩkauga mbu ngamĩtĩka kĩroko." Na nĩ ndũmĩrĩri yanyitwo mbaru nĩ Jesse wa Willy Official akĩingĩra comment section na gũcokeria Gĩthaiga, "It's well, Ngai amũhe ũgĩ ma." Gĩthaiga nĩamũcokeria na kũmwĩra kũrotuĩka guo. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ-subscribe ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mahiũ matarĩ marahora mamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Stay tuned for more updates.